To our online members, God bless you. Arĩa matuonaga me mĩciĩ, God bless you. Arĩa matuonagĩra YouTube, God bless you. Arĩa matuonagĩra channel icio ingĩ ciothe, God bless you. I want to speak about covenant. Gũtirĩ kĩndũ kĩdrivaga Ngai ta kĩndũ gĩtagwo covenant. For one, tell your neighbor, God is faithful. Ngai nĩ ehokekaga na ciugo iria ara. Ngai ndahana mũndũ. Hayayayaya, Ngai ndahana mũndũ. Mũndũ no acenjie meciria any day, any moment, any time, any moment. No Ngai ndacenjagia. Nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai, wendo ũrĩa mũndũ no kwende acoke akue. Kana kũmenio ũguo no. Ũmenye andũ nĩ awana-rĩ, atĩ mũndũ no akũmene o ũguo. Rĩu o ũguo nĩ kuga atĩa? Mũngĩenda o, atĩ akũmena? Mũngĩenda kũmenya kũmenwo oro ũguo nĩ kĩ mũnjũrie? I have experience ya kũmenwo o ũguo. But God is faithful. He maũndũ Ngai atabataraga gũthĩnio namo, abataraga ũhũthĩre hakiri we ũingĩre thĩinĩ wa harĩa maũndũ metwaraga matatindĩkĩtwo. Listen to me. He maũndũ Ngai atabataraga gũthĩnagio namo tondũ we mwena wake nĩekire. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, akĩruta mũriũ, akĩrĩkia ũhoro. Rĩu agĩgũtigĩra nĩgetha ũrĩa ũgetĩkia mũriũ agĩage na muoyo, ti akagĩa na agĩage naguo. Ti akagĩa wa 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 amu Ngai tondũ arĩa ekire kĩndũ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake nĩgetha wa tene for you gũikĩrio mũriũ, waikĩrio solution. Rĩu we kumania na hau ũikarage wĩ muoyo. Kĩũndũ kĩrĩa kĩrahana ta gĩgũkua, waririkana mũriũ na irĩkanĩro mũtharaba-inĩ, gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩonekana, ũkagĩa na muoyo. Kabiacara gathi ta gegũkua, waririkana mũriũ, ũkagĩa na muoyo. Wahana ta ũkũhara, waririkana kĩrĩkanĩro, ũkagĩa na muoyo. Kanitha wahana ta ũgũthirĩkana, wamũririkanĩra kanitha nĩ mũhiki wake nĩ mũka, kanitha ũkariũka, ũkagĩa na muoyo. Tene andũ arĩa mathiaga na ngari ciao matihana arĩa maheagwo lift. Ũngĩhe mũndũ lift, wĩra wake nĩ kũingĩra thĩinĩ. Ona angĩ nĩwe meraga mohe mũcibi, aingĩrire agacĩra tarĩ yake. Mũngĩkinya betũrũ-inĩ, mũndũ ũcio akorwo thimũ-inĩ, we akiuga ĩkĩra igĩrĩ, ũcio ti wĩra wa mũndũ ũrehetwo lift. Aca, niĩ nĩ lift ũhei ĩngĩtũrĩka kũgũrũ, ũcio ti wĩra wa mũndũ ũyũ. Ũyũ nĩ joy rider. Ona umaga na thimũ agaikarĩra kahiga mũiro wethingwo, agathiĩ Facebook hanini, agachat, yathingwo ũkamwĩta. Are you hearing me? Mũndũ ũcio arelaxĩte tu, mĩrigo yake ĩrĩa ũmũkuĩire nĩwe ũmũrutagĩra we mwene ngari. Mwakinya kĩrĩa woĩ harĩa hingũragĩrwo, ndũtige gwĩthĩnia rĩrĩa waingĩrire gwa Kristo, ndũikare thĩ. Ndamenya kũrĩa maguta marauma, ndamenya kũrĩa mũcara ũrauma, ndamenya kũrĩa renti ĩrauma. You covenanted, nĩ wetĩkirie mũriũ. Ngari yakwa ũratinda ũgĩthĩna nĩkĩ? Akĩrĩ ngũkuire ndũingĩre. Twakinya betũrũ-inĩ kwanjia gwĩthũathũa gũkũ na ndũrĩ ona kĩ atĩ rĩngĩ ndiũĩ kana ndiũĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩkona mũndũ kuga ndiũĩ kana akorwo akĩenderwo, oh, it's okay, it's okay. Na kũrĩ andũ moĩ kũheo lift, kũrĩ andũ moĩ kũheo lift by profession, nĩ ta gũthomera. Ũmũheaga lift akakti ta aturĩinĩtwo. Mũthiĩte ũguo mwakinya harĩa kĩmende akaririkana gwa tata yakwĩra na he njogo ndahetwo nĩ tata no ũreke njoe. Aingĩra gwa tata wao kamuona ũguo na njogo mwena ũyũ na ũyũ mbata ũguo okĩte na cigũkuo na ngari yaku na itirĩ ndaipa. Yani mũndũ ũcio ndaramaka arenda gũkuonia atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩri rĩu niĩ nginya mathĩna makwa you'll have to bear. Mũgĩthiĩ gũkinya harĩa kĩnarĩ agakwĩra nita susu rĩu ningĩ wethe harĩa ũkũrũgama nĩwe wĩkuithirie mũrigo ũyũ na tondũ kristo nĩ atwĩtĩkĩrire no nginya atũkue rĩu na mĩthana maitũ na mĩnyamaro itũ nginya mweri wa ĩrĩ ona wetatũ ona wena ona wetano ona wetandatũ ona wa mũgwanja ona wenana ona wa kenda ona wa ikũmi ona wa 11 ona Dithemba. Come on, enjoy the ride. Sit back, have your seat belt, relax. Professional driver in control. Nawe, for you to conquer a situation like this, nigetha we ũtuĩke nĩ ũgũtoria kĩũndũ ta gĩkĩ gĩatũkora thĩ yothe yathingitha na ndĩmũra kaingĩ mũno rĩrĩa mũkona maũndũ spiritual manjia kũ happen mũgeterera nginya maũndũ physical physical mekĩke. Rita rĩa mbere bũrũri wa Tanzania kũgĩa mbara cia thutha wa ithurano nĩ rĩu during the COVID times. Rita rĩa mbere America kũgĩa mbara, America athũngũ kũhana kĩbĩra, athũngũ kũhũra icicio, athũngũ kũrũgĩra igũrũ, andũ arĩa tũĩ nĩ the largest democracy, bũrũri ũrĩa mũtongu mũno mwĩtigĩre, bũrũri ũrĩa ũheanaga thigari cia peacekeeping, ithuĩ no tũmatũmire G4S makaige thayũ. This can tell you kwĩna mĩthingi ĩrathingitha thĩinĩ wa thĩ nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩtuĩke established. Rĩu nĩ wĩtĩkĩre we kuma ta ũrĩa mũhiki aumaga. Listen to me, ndĩmũhunjagĩria mũgatheka, finally ngoka mathiko. It's upon you. It's upon you. Hiyo si yangu. I'm a prophet. I release the message for you. Define it. I'm a prophet. Nitakurekereria message ni haku. Believe it, reject it. This is a matter of life and death. Na Biblia yugĩte tarora ũmũthĩ ndaiga muoyo mbere yaku na ndaiga gĩkuũ mbere yaku, ndacoka oho ndaiga kĩrumi mbere yaku na ndaiga kĩrathimo mbere yaku. Gĩthurano nĩ gĩaku, ti Ngai. Decision is yours. Don't blame the church if you fail. Don't blame the bishop or pastors if you come down. We gave you the message. We released the prophecy. We taught you how things are done. We taught you the way to go. Lakini wewe ukasigua, wewe ukaamua hutatosheleka. Wĩ gũkũ, wĩ gũkũ. Tarĩ wathi wa mũkamba. Na mwenda ciho ikamba mweni ile inaitwa mwanau. Wathi wa mũkamba. Unaruka huku unatoka kule, unaruka huku. Haujulikani uko wapi next. Kengwire ona ũngĩtua mbugi no tũrĩ ona kanua gatina twara na ciugo ndũrĩ mũgĩkũyũ wĩ mũhĩndĩ ona ũngĩtua Pragia akorwo wĩ gũkũ pretender we know you we ndũrĩ maithwana. It is your time. It is your time to say, yes, I'll do my part. God did his part. He gave us his only begotten son. Aheanire mũriũ agĩthondeka kĩrĩkanĩro. But Father James, ũka haha ngwĩre, gũtirĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩthondekwo nĩ mũndũ ũmwe. Kuna kitu kama hiyo. Na haha nĩho thĩna ũrĩ. Na ndawa itũ ya kĩng'ũki na kĩrĩa gĩgũtũma Afrika tũtorie. Ndandĩkirwo message why atĩ Iyo na muthenya ucio ungi thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, mũthenya ũmwe kũrakuire andũ 4,000, mũthenya ũngĩ 3,000 in America. Ndakuonaga message ya Fred Jenga, UK gũkuĩte andũ 285 in a day, 850 mũthenya ũmwe. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ gũkũ gwitũ kwatangathwo ũmwe, tũtirĩ a Ngai, tũtirĩ a Ngai ithuĩ. No rĩrĩa mũrimũ wokire, maugire Afrika tũrĩhatagwo na kĩhato, tondũ tũtirĩ mathibitarĩ, tũtirĩ ndawa. Nĩguo look today, Ngai nĩ atũgitĩrĩte. There is something we have to do na ithuĩ. He ũndũ ũmwe twagĩrĩire gũcokeria Ngai. Ndingĩkũhikia wĩ kwanyu, hakuwezekani, hakuwezekani. Aigua Wacira nĩ arahikania. Thank you, Wacira. This guy is good man. And this man, atarĩu nĩ njũĩ andũ marona ndĩna thuti ĩno magecira it's from America or UK or Bangkok. Aca, this Kenyan made, made by Wachira. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ti imported. It's Kenyan made, made by him. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũhikio nĩ mũndũ ũyũ nĩ kũgwĩra, tondũ nguo ciake ciothe ndakagũra, irĩthondekagĩrwo na hau thĩinĩ. But listen to me, Wacira, rĩrĩa ũgũka haha kĩgongona-inĩ kũhikania, nĩ nginya ũrĩa ũrahikia kĩavĩr. Na haha nĩho thĩna ũrĩa wĩ kanitha. Mũhikania kuo, mũhikie busy, mũhikanie haha, kĩrĩkanĩro kĩ haha gĩthondekwo nĩ mũtungatĩri, no ũrĩa ũrahika Miriam nĩ aregire gũka. O nĩguo thĩna wa kanitha. Kristo nĩ aramwĩta, where are you? You are not available. Akwĩra ũka rĩu tũgĩe karĩko, ndũrĩ ho, na wathondeka kĩrĩkanĩro ũkamũhenia. Mwathondeka kĩrĩkanĩro karega ũngĩnjĩra ta "I love you, I love you, yes, tutafanya wedding tarehe 7, ona tũke kwanyu tũracie, I love you, I love you JJ," tu ona nginya Friday ũtukũ njĩra tupatane pale pale kĩgongona-inĩ kama tulivyopanga, then rũcinĩ ndũrĩ kuo. Kristo atũraga mathabahuni, Kristo atũraga kĩgongona-inĩ etereire ũka tũthondeke kĩrĩkanĩro. Ngai akoragwo etereire nĩtũrĩkanĩre, nĩtũrĩkanĩre, tũgĩe kĩrĩko tũthiĩ, nĩtũgĩe kĩrĩko tũthiĩ. Kwĩ position imwe mwagĩrĩire kuma mwaka ũyũ. Tarekei ndĩmũrie kĩũria. Gũtirĩ andũ memenyemenye ta eye witness. Eye witness arĩa monaga ngari ũyũ ũrĩa gũthire nduthi ngũrũgamĩte haha, ũyũ wa nduthi rĩ, oka ũguo, oka ũguo rĩ, auma na andũ atatũ. Nake ũcio wa ngari rĩ, hauma rori, hauma rori, ndĩrarikana yuma ya blue kana yes, yuma ya kĩndũ ũguo ũguo. Hauma Probox yoka ũguo. Rĩu matũngana haha. Rĩu ũyũ wĩ mwena ũrĩa nĩwe uma ndereba, aya erĩ nĩ gũkuo. Ndũkona gĩtonga eye witness. Ni kama drama. Makorwo marĩ athĩni kana thĩ wacio. Gũtirĩ gĩtonga eye witness, you'll never see te mũthuri arũgamie Mercedes yake hau kana Prado auma kwanjia kwĩra andũ a media, "Ah, mũndũ ũyũ." Gũtirĩ, makorwo marĩ mang'ethia, matũraga ũguo gũkũ ũguo metereire Ngai. Bandara ya Ngai accident ĩgoka karia ũira wayo. You have to move from that class. I say you must move. You must be busy. Nĩ nginya ũyũ ningĩ nji Ngai ũmũthĩ, nĩgetha gĩtũmi kĩa mũtharaba gĩtuĩke complete. Mũtharaba qualify gũkũgitĩra. Ũrĩa watũmĩte kũgĩa mũtharaba no nginya avail you yourself and say, "I'm here to covenant." Daudi na Jonathani manyitanire ũguo toguo twĩ nawe haha. Jonathani akĩrora kĩmũndũ gĩkĩ, akĩona ũyũ nĩ mũrũ wa mũthamaki. Daudi akĩrora Jonathani, akĩona ũyũ nĩ mũrũ wa mũthamaki ũyũ, na ũyũ mũndũ chances are very high igũrũ rĩngĩcenjia hanini nĩwe ũgathana. Nake Jonathani ye mwena ũyũ ararora Daudi, akauga, ma kũringana na ũrĩa baba ekĩte igũrũ nĩ mũtunywo mũthamaki nonetwo mũndũ ũyũ. Rĩu ndĩrenda wone prince na king makĩrĩa karĩko. Kĩra nawe kũngĩgaikara wega, ndũkanandige nawe, ũrĩa gũgaikara ndũkanandige, tũrarũga nawe. Nake Daudi akĩmũra, ingĩgathamaka metha-inĩ yakwa, we na nyũmba yaku nĩho mũkarĩagĩra. Ĩgĩtuĩka o mĩario tu. Mahũra raundi makĩona ca rĩngĩ ikara ĩ mĩario, reke hagĩe karĩko, tondũ hatarĩ covenant, hatarĩ mwĩhĩtwa, icio no ciugo theri. Makĩoya kahiũ, magĩtinia haha joint ĩno ĩtagwo wrist joint, ĩno ya kuohwo thaa, agĩtinia na Jonathani agĩtinia, magĩtukania thakame ũguo ciatukana, makĩgĩa karĩko atĩ ũguo twauga nĩguo. Harĩ ũtiganu wa kĩrĩkanĩro na kĩrĩkanĩro kĩa mwĩhĩtwa. Ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩa mwĩhĩtwa, na nĩ kĩrĩ ũgwati mũnene mũno. Kĩrĩko nĩkĩo gĩciaraga mwĩhĩtwa, mwĩhĩtwa ũgaciara kĩrumi na kĩrathimo. I don't know whether you got me. Marĩkia ũguo makĩrĩkanĩra mũndũ wa kawaida na mũrũ wa mũthamaki. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa mũtharaba, tondũ rĩrĩa mũthamaki endire kũgucia kĩrĩndĩ kũrĩ we gĩũke, ndangĩametire na kanua tu. Anabii nĩ mageretie, ndutura na mĩtu nĩ ciarĩ ndute, no hatiarĩ kĩrĩko. Thakame yaitĩka-rĩ, yaitĩkaga yaku yake na yaku cicemani ni musho. Gũtirĩ mũndũ ũmwe nĩwe werutĩra, ũyũ ũngĩ ndarĩ ho. Aca, inyuĩ mũĩ o Mwathani ndakuire mũtharaba-inĩ, we wakuire kũ? Tondũ no wakuagĩrwo. What did you do? What are you doing on your part nĩgetha ũtuĩke party to the covenant? Mũhiki okaga kanitha-inĩ akera mũhikania, nĩ ndĩrĩkwendaga hĩndĩ ya bra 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 bra, marebeta macio mothe nĩ mũmoĩ, nĩguo nĩ ngũtiga arĩa angĩ othe ndwarane nawe. Nake mũhikania akamwĩra, ona niĩ nĩ ndagũtwara rĩu nĩgetha ũtuĩke mũtumia wakwa wa kũhikia. Erĩ maka exchange, ũmwe angĩaria, ũcio ũngĩ auge kabisa sawa. Hatirĩ kĩndũ gĩekwo twĩra mũndũ nĩ ndikwendaga, Ndatiga hiki arĩa angĩ othe, rĩu wĩ wakwa tu, tuĩke mũtumia wakwa, ngũrorage hĩndĩ ya thĩna, ya ndwari. Ndarĩkia njeterere njigue auga kabisa. Ngai, thanks. Kana sawa. Hau hatirĩ ũhiki, hatirĩ ũhiki, nĩ mwena ũmwe wahikania kana tepoa. Ũguo nĩguo tũtũratuĩkaga Kristo. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũgitagĩra ona mũrimũ, atĩ mũrimũ wa mũmitũ kamũhutia kana mũguo ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya, ona mũngĩkaingĩra gĩtengera-inĩ nĩ ngamũruta. Nawe mwena ũyũ ũkera Kristo kabisa chonjo, atĩ kwanja chonjo. Well, what do you say on your part? What is your contribution in the covenant? Hey, mwaka ũyũ no nginya ona ithuĩ tũgĩe na itemi kĩrĩkanĩro-inĩ, na kĩrĩkanĩro kĩ hinya, kĩ hinya, kĩ hinya, kĩ hinya. Na kĩrĩkanĩro kĩambagĩrĩria na kwĩrehe. Ĩta imagine, reke tũcoke o haha, Pastor. Sa twĩna mũhiki haha tũrahikithania, atũme ngoro. Atũme ngoro. Ĩĩ, nĩ ahũre thimũ auge, ndinahota gũka, no roho wakwa wĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩwe ũrahika. Hello sweetheart, tane bishop, a bishop, a nĩ niĩ ngũhikagio nĩ brother ũcio, no ndoheka gĩkomba harĩa ngoragwo, no roho wakwa wĩ kũu, twĩ hamwe ngoro-inĩ. Ũguo nĩguo mũtũire Kristo agwetereire mũgĩe kĩrĩko. Ũtũmaga roho na ngoro. Isande tũtiarĩ na inyuĩ, no twarĩ na inyuĩ o ũguo kimungu mungu. Ndatũmĩte roho. Ndamũthaitha inyuĩ mwĩ mũtugo wa gũtũmaga roho service-inĩ, tigai gũcoka gũtũma, tondũ ũyũ ti mũcemanio wa maroho. This is not a gathering of spirits. Rĩrĩa tũkagĩa na mũcemanio wa maroho, ona niĩ ndigoka, ngatũma wakwa. Na angĩ me maroho moru biũ, mokaga gũkũ gũtũtera thitima, kũhoria indo, tondũ na roho waku nĩ mũru biũ, nĩwe ũkontrolaga. Ũngĩũreke ũthiĩ wĩ wiki, nĩ thumbũra. Gũtirĩ ũhiki ũngĩkĩka mũhiki atũmĩte ngoro. You must be present. Nĩ nginya we mwene ũkorwo ho. Ĩtĩkĩrai gũkorwo ho nĩ ũndũ wa Ngai mwaka ũyũ. Mũndũ ũgũkorwo ho nĩ oe guoko auga ameni. In the midst of trouble, dynamics cia kũtoria mũtungatĩri. Na we wĩ mũira, we twanakorwo situation-inĩ ũranindi Ngai. Ndiũ ingiuga atĩa, or I say when God is your dire need, atĩ rĩu haha Nowe. Ngai ũgakinya mũciĩ ũguo, ũkarora ciana ciaku na mũtumia, ũkamenya inyuĩ nĩ hĩndĩ ĩyo yothe tũgĩkorwo tũtarĩ na inyuĩ, either thambatĩte kana ndĩkinya, especially arũme. Arũme ti aingĩ matarĩ mekora hau. Handũ ũrera Ngai, Ngai, haha haha ndarũga baba haha, na andũ aingĩ mekĩrĩro kĩu he Ngai mũno. Ngai, ndarũga haha, rĩu niĩ nawe tũkũhana ũũ. Ona atumia, by the way, haha hatirĩ mũndũ ũtarĩ wera Ngai ũguo, na nĩ ndĩraugire hwaĩ gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtarĩ wera Ngai. Hihi nĩ gaskanda ũrahoya gatikaumĩre, Ngai gaka kaumĩra, na rĩngĩ ona nĩ kaũndũ gekĩkire kwanyu wĩra-inĩ, ona ũmũthĩ wĩraga Ngai, Ngai, ũhithe o ũguo, ũhithe tu nginya ritae. Na wona weka ũguo, niĩ nawe kwĩ hĩndĩ twarĩ na ng'ombe twendagia ciĩtagwo Manila. Kamũndũ wa Ngai, tiga kũrwo nĩ hinya. Twarie sandi. Eh, hinya brother. Tũtingĩaria ndeto icio sandi. O mĩethere-inĩ ũgekora waingĩrio irima. This man is a good man. He's influential, he's a good speaker, he has a lot, oratory and charisma. Rĩu andũ mendaga kũiya andũ handũ, makĩona mũndũ ũyũ mangĩmũhenia no amagucĩrie andũ, and they brought to him a lucrative business idea and he started innocently selling it. But mũthenya ũmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra, "Bishofu, rĩu ũhoro ũnjĩgiĩ rĩ ha ũhoro wakwa rĩ, no Ngai rĩu no we nĩ ũĩ, tondũ rĩu niĩ, let me tell you, niĩ nĩ ndathaithaga saa anyingĩrie tondũ arĩ mũnene kuo mena kĩgia wa Kamau. Ndamoragia andũ aitũ ma Mwakĩnjĩka ũguo. No muone mũnyaka ũyũ, makanjĩra rĩu werĩ, tondũ rĩu ithuĩ tuoete national, we no wĩtĩkĩre kũnyita Nyandarũa tu kwanja kĩgia. Arĩ wa Central. Ah, mũndũ wa Ngai, no tũkũne niĩ njoke na Kiambu, we are the central. But let me tell you, arĩa me harĩa nĩ moĩ what they were doing, na nĩ moĩ harĩa makeherera matigĩre mũndũ wa Ngai ngũri. That is the time ũiguaga Ngai, tondũ nĩ ũnjũĩ piũ ũguo tiguo wanduta haha na ndũgame mwena ũrĩa ũngĩ, niĩ nawe hivi ngũrora haha, Ngai, hivi nĩ ũrona baba, tarora ũguo, nĩkĩ kĩngĩ tũtigithania hana ũguo? Ngai akaigua gokaga kwĩra, bas mũndũ wakwa, mũrũ wakwa, ũkarũgama haha, thiĩ kwa DCI, mera ũrĩa wothe ũĩ. DCI makorwo makũra, "Young man, you are innocent, enda kazi yako, twakwenda nĩ tũgagwĩta ũgatũrute ũira, lakini wewe si mshukiwa, enda." Agacomoka, agoka celebration, agoka kũhunjia Ngai. Angĩ auma hau nĩ thimũ, "Halo, wĩ Serengeti kana Kamakis?" Gacira karĩa rĩ. Acira karĩa gatiakĩgũa, ngwĩraga niĩ ndĩ noma, niĩ ndirĩ itherũ. Ona itanagĩthi na wakiri ĩka ũguo ĩ, igĩrĩra ya itũngũrũ, igĩrĩra ya matũngũrũ hau nĩguo kanjũkĩte mũkarĩe ngũkũ ya matũngũrũ. No ũrerĩte Ngai atĩa? Niĩ nawe handũ ha wembe ũteng'ere kanitha-inĩ, ũkore nginya ithandũkũ rĩrĩa rĩa offering, handũ hau ũkĩwĩhũre kona ĩmwe harĩa kana kĩgongona-inĩ, wĩre Ngai, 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 weka o ũrĩa tweranire, na niĩ ndanyita gĩkĩ ndakũhe. Andũ aingĩ nĩ amaheni mbere ya Ngai. Lies, I'm telling you, lies. Cheaters. Lies. Cheaters, maheni. Fraudsters. Maheni. Ndũngĩrĩ mũtungatĩri ũmũthĩ, pastor, ko ndwahingirie ũrĩa mwarĩkanire na Ngai. We nĩ ũrĩ aria makwa makwa, ndikwaria mũndũ aragia ciene nĩ ũrĩgĩa ithenya nawe aria ciakwa, tondũ nĩ ũĩ biũ kũrĩa Ngai ananjomora, kũrĩa Ngai ana hũhũi. Nĩ ũrĩ waingĩra, ũkaingĩra, ũgatigara tũcuĩrĩ tu, atĩ ona arĩa marenda gũkũgucia marauga tũrute njuĩrĩ, twagucia njuĩrĩ gũkiuma ũyũ ekuma atĩa haha rĩu akĩrĩ njuĩrĩ ĩ nja. Ũkinye ndĩrathire mũthenya ũmwe handũ ndĩrarora bara, niĩ no ndauga ngari yakwa nĩ nene, nĩ four wheel, ndĩngĩringwo rungu nĩ mahiga. Ndona mũndũ ũroka na gakari kanini ga Subaru, ndauga rekehe mũndũ ũyũ njĩra, yakwa nĩ nene. Kweherera mũndũ ũcio handũ hararĩ kanyeki kega karuru, gũthi gũkinyithia ngari ho, kumbe nĩ swamp ĩraingĩrire nywe mweno, kĩanda gĩakwa kĩrahutia thĩ na ndoro haha ũũ. Rĩu rĩ, ndirĩ gwa kumĩra tondũ mũrango ũyũ ũngĩ wĩ harĩa na ũyũ no athi nywe. Arabu ũrĩa ndĩrateithagia aratheka ũguo, athiĩte ũguo, arathiĩ arairĩria, arairĩria. Nĩngũgũtũmĩra mbica icio. Airĩria biũ. Njikarĩte hau kwa mũnyaka, ndĩraigua andũ mararia. Rĩu niĩ njikarĩte o mwena ũyũ, ndĩraigua irĩtu maranjĩra, "We mzae, si ufungue kioo tukwambie vile tunakwambia." Ndĩrahingũra, maranjĩra, "Fanya hivi, ujaribu kuinuka hapo tukuchukulie hapa juu." Rĩu ndarora irĩtu acio mena wendo no matingĩhota kũnjoya. Ndamera, "Je, mtawezana nikiinua mkono? Mtawezana?" Rĩu rĩ, ndĩrona matingĩhota kũnja. Aroka masoja na mũthenya thaa 5, masoja marerwo na irĩtu ũcio, "Tutoeni huyu mzee hapa." Na irĩtu ũcio nĩ marakua ngoro, magathiĩ no magacoka mararũgamia ngari several, o ĩrĩa yohũmũkwa ũgatuĩka, o ĩrĩa yohũmũka ũgatuĩka. Njikarĩte hau, ndĩraigua haha gĩcicio-inĩ, "Mzee, mzee, karĩ kĩ wĩkire?" Kũrora nĩ ndereba wakwa wĩtagwo Gĩcohi na Bishop Mũthee. Maranjĩra, "Nĩkĩ nĩ kũgwa wagwa?" Ndamera, "Cana, ngari ti ngũi, yaikũrũka nywe. Nĩkĩ ũkuonete ona inyuĩ mũtirona he ngirini biũ?" Aingĩ haha twanahenererio ũguo, ũgekora nywe koboko. Kuma hau ũkeraga Ngai, "Baba Ngai, haha wanduta." Aingĩ haha managĩka kabiacara, ũgekora igoti-inĩ kana ũkaria ga statement tu ũkabutwo, just a small statement. We ũĩ nĩ mũndũ ũgũtaraga mũndũ acokie ngatho, ũgakora akiuga watu andĩkĩire mabarua, anaandika andika, ũĩ nĩ mataro. Ũyũ kwĩraga mũndũ atĩ, "Mũthuri, tũrore ithuĩ twĩ mwena waku rĩ, geria gũtũ protect, wĩyumĩrie ũtũgitĩre." Koguo mũndũ auga, "Usione simba amenyeshewa ufikirie ni paka," na uma mwena wake, ndũnamenya ũgĩikũrũka. You cannot come to lecture me na yuma advice. Ngai, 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 ũgekora handũ na ũmenye mũthamaki arĩtie ũguo nĩ ũndũ waku, agĩrĩire gũkũra o hĩndĩ o ĩyo kaira kũhoywo ũkorwo mwembe tayari. We ũkuonete he watwarithĩria ho. Then Ngai nĩ arĩ njĩra ciake. Hagĩũka anake kĩrũndo, anake ona irĩtu arĩa marĩ oho, makiuga nĩ tũthiĩi tũgethe itinga ĩno, no ĩrutirwo na itinga. So Bishop Mũthee na Gĩcohi magĩthiĩ magĩetha rori ya mahiga tata. It took 30 minutes kũnduta hau. I want to speak to you. Waya gũkorwo ũgĩka wega kana ũgĩka ũru, you got yourself in a mess. You took yourself to a mess or you are taken to a mess. Ona mũndũ akĩhikaga, no kumbe mũthenya ũcio wahika nĩguo watonya konywe. Kumania na hau wewe wa gũikio. Ona mũndũ akĩhikanagia, no kuma mũthenya waugire "I do" no ũrĩa waugire "I didn't". In life wagira I do no mwena wa life ukiuga I didn't, ruo rwakwa njirie hau. Na thaa ici nĩ ũrera Ngai, ndauma haha, ndauma haha, Jesus, ndoima haha, haha wanduta nĩngũgũtũrĩra. Airĩtu aya me haha othe gũtirĩ ũteraga Ngai, ũngĩkahe mũthuri wakwa tu ũguo tu ndĩmuone nyũmba, ngatũra nyũmba-inĩ yaku, no waneo mũgatindaga gĩtĩ-inĩ mũharũkanĩtie magũrũ ũguo mũkĩigua DJ Afro makosa makosa. Right, makosa mathaa ma service mũharũkanĩtie magũrũ ũguo na inyatha mwĩ magwa, no ũrerĩte Ngai, Ngai ũhe mũthuri ũguo baba, niĩ nginya gũthambia kanitha ndĩ wika. Ndetindaga niĩ tondũ nĩ njũĩ mũthenya ũcio nĩguo mũndũ aheo gĩtambaya kĩa ndebora. Mwathani, niĩ nĩ njũkĩragia ciarĩ ndĩ kũmũria atĩa, twĩke atĩa kanitha, twĩke atĩa? Haha nĩho mũbĩragĩra Ngai. Ngai ndarĩ abĩl, agakũnengera mũthuri mũkahikania wega, kuma hau ũgatinda ũkĩhihinywo thundo ũguo, kĩhinywo tũthundo mathaa ma service. Mũkĩrutaga ikinya kũu inyuerĩ atĩ mũthuri ndagakore kĩrika mũtumia arĩ dancer. Ũkoraga andũ mahana twana biũ mekĩrĩte TV rwĩmbo Sunday, nĩrĩo marauga anachukua anaweka wa mathaa ma service, nĩrĩo mũrachukua mũkĩwekaga wa. Ithuĩ thaa ici ũguo ũraria kũrĩ mareka ũguo. Atĩ thaa ici ndĩraria, I'm telling you, kũrĩ nĩ agĩkinyirio kũrĩ endaga. He got where he wanted, or rather she got where. You no longer need God, you no longer need him. For what? In what? About what? Andeithie na kĩ? But listen to me, by the way, nĩ tũthomire Bible. You know andũ a kĩroho nĩ marĩ thĩna ithe wa kabura. If you don't read the Bible, Pentecostals me thĩna mũno, moĩ gũtirĩ kũrahunja, but I have preached to you. Mano matũmwo. Covenant now with God, covenant ma tũtirĩ tũratoria kĩng'ũki. We are not off the hook. The curve is not yet flat. COVID is killing daily, business are collapsing daily, mabiacara no maraharagana. How do we conquer? How do we conquer? Hau tũkinyĩte nĩ Ngai, na harĩa tũrathiĩ nĩ Ngai. You know my slogan, na igana maramenyire slogan yakwa thikũ icio igĩrĩ hunjĩtie radio-inĩ na TV-inĩ. My slogan is what? Can somebody tell me my slogan? Ngai ũrĩa wekire nĩ egwĩka. Good, thank you. Ngai ũrĩa wekire no egwĩka. Angĩkorwo 2020 nĩ twatobora, Ngai ũcio ũrekire no egwĩka. Come on, repeat the slogan. Ngai ũrĩa wekire no egwĩka. No egwĩka. Na rĩu nĩruo rwĩmbo rwitũ, nĩyo slogan ya gũtũtwara mwaka ũyũ wothe. Na arĩa maugaga na gĩthũngũ uge, "God who did it will do it." Ngai ũcio wekĩte, ũrĩa wagirĩtie hũte, ũrĩa wagirĩtie nyote, ũrĩa watũmire ngorwo na riri ona kwĩna thĩna, ona rĩu nĩ capable gwĩka ũguo. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ kũgĩa karĩko nake, nĩ kũgĩa karĩko nake atĩ biacara nĩ ĩgũcoka. Ona tiga ũguo, ona ngĩmeoragia atĩrĩrĩ, ingĩgoca Ngai nĩkĩ anjĩkĩire? I told you another day and I said it yesterday. Ah, ũhotani ũrĩa mũnene wakĩonekire rĩrĩa we waciarirwo, we wonekire mũthenya ũcio waciarirwo. I don't know whether you know. Mũthenya ũrĩa waciaragwo we, ndagĩka icio mwaumire mwĩrĩ-inĩ wa baba wanyu mũrĩ andũ 3 milioni. Hinya ũrĩa waumire thĩinĩ wa mũthuri ũrĩa wagũciarire, twarĩ twana 3 milioni and above. Mbegũ iria ciumaga thĩinĩ wa mũndũrũme nĩ makĩria ma 3 milioni, na rĩrĩa mariricwo ũguo, ũmenya andũ 3 milioni nĩ aingĩ gũkĩra kaunti ng'ima. Ũguo muokĩte mwĩ more than a county. Mwanindaga gavana ũtakũhagũrwo, mwokĩte mwĩ county ng'ima or more than a county. Listen to me, rĩrĩa mwaumire thĩinĩ wa baba wanyu ũguo, mũkĩguthũrana na acirũ wanyu na njoki wanyu na wambũrũ wanyu na mũngai wanyu, nĩ ihenya itheri kuma baba-inĩ wanyu mũrorete kwĩ mamu wanyu, ihenya ũguo ũguo ũguo. Amwe makĩringĩka magĩkua, angĩ makĩheo mũcene makĩhũgũra, angĩ makĩhota magĩtũgũga, angĩ makĩnyota magĩikara thĩ, angĩ magĩtwarana nawe mũno. No nake Ngai agĩtũma mbegũ ĩrĩa ĩtagwo we, nĩyo yaingĩrire nda ya mamu wanyu. Ndũgacira warĩ wiki, mwarĩ a whole county, acio angĩ othe magĩkua. From that day, during the fertilization and conception where life begins, that's why you won your first battle. Ona ũngĩaga ũndũ ũngĩ wa kwĩra Ngai, no mwĩre we wahotanĩire he county ĩyo, we wandeithirie ngĩtoria kaunti ng'ima. Ona thaa ici no ũkũndeithia ndorie mũrimũ ũyũ, gũtoria nginya gavana ũgĩũka. By the way, ndũrĩ gũkũ thĩ atĩ by accident. You won a battle. Ngai ũrĩa watũmire ume uterus, ũhĩtũkĩre njĩra ĩtagwo birth canal nginya ume nja, ndagĩtarĩ akũnyite, nĩ Ngai wakũhonokirie. Ĩyo nĩ mbara ma pressure ĩrĩa ĩkoragwo ho, gũsqueezwo kũu na kũpresswo na gũtindĩkwo in the birth canal, ĩhana ta ũrĩa Jona arĩ nda-inĩ ya meri. Nĩkĩo atumia moka haha, rĩrĩa marĩkia kũheo ciana tũkĩmacokia kanitha, nĩ mũĩ mitha ĩrĩa tũmekagĩra icokio rĩrĩa maugaga haha, maugaga, "Nĩ ngũkũgatha Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ ũndũ nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ ruo-inĩ ta rwa gĩkuũ. Ndagũkaĩire ndĩ gĩkuũ-inĩ, ũkĩnjĩtĩka." Gũciara nĩ gĩkuũ, ona gũciarwo nĩ gĩkuũ. If you won that battle and you are here seated looking at me, nĩ wagĩrĩire kwĩra Ngai ũguo wekire ona haha. You can do it. Na wĩtĩkĩre ũkoragwo ũrĩ ruo. Ndĩreraga Ciro wa Theuri, gũtirĩ kana gaciaragwo gakera andũ hi-fi kana kamera hũĩ, akauma kauga hũiya. Uh-uh. Kauma nĩ gũkaya. Wai! Nĩ ũrĩa gũkũhanaga. Wai! Na gakayaga gakaiguĩka nginya wodi ya arũme, wodi 4, na nĩguo irahanĩrĩirie na mataneti. Arũme makoragwo wodi 4, akorwo mũtiũĩ. Hey! Andũ makaigua kana andũ makamenya kwĩ mũndũ woka mũtindĩke mũno. Nake rĩ, aneneha amenya kũgatha Ngai, agĩrĩirwo kuga ta Daudi, "Ngoro yakwa, gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Nĩkĩ? Nĩwe ũnjohagĩra mehia makwa na nĩwe ũhonagia mĩrimũ yakwa yothe." Mĩrimũ yakwa haingĩra yothe nĩ kuga COVID, HIV, Cancer, cancer, diabetes, arthritis, high blood pressure, low blood pressure, Kidney. pneumonia, kidney failure, TB, ulcers, ulcers, mĩrimũ yothe nginya ya ngoro, nginya cardiac arrest, nĩwe ũhona yothe. Koguo rĩ, gũcokia harĩ we nĩ ngoro yakwa. Ketue mũndũ ũmwe. Let me give you the dynamic ndagĩka ĩmwe tu. Tũthiĩ ibuku rĩa Judges. Let's go to the Book of Judges. Pastor Mureithi, niwe tuko nawe hapo. Judges 11 verse number 30. Judges 11 verse number 30. Ah, ndĩna ndagĩka 25. or so cia kũmũhe ũhoro ũcio. Judges 30. Atirĩrĩri bũrũri 11:30. Nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro wa mwĩhĩtwa. Ta thikĩrĩria haha. Jefitha akĩhe Jehova ũhoro wa mwĩhĩtwa. Akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineane moko-inĩ makwa na ma o marĩ. Ta thikĩrĩria haha hanini, Pastor Mũrĩithi. I'm happy for those who are taking notes. Na ndikwenda take note ute flow. So be attentive. Ndigira matũ ũkĩandĩkaga note. Jefitha akĩhe Ngai ũhoro wa mwĩhĩtwa. Admin, gũtirĩ andũ maingĩraga mwĩhĩtwa-inĩ ũtarĩ thĩna. Nduĩrĩtie ngatuĩria ngatuĩria, ũngĩkona andũ marehĩtanĩra he thĩna. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũndũ ũngĩciara mistrust. Koguo no nginya hambe hagĩe mwĩhĩtwa. Na nĩkĩo wona, I don't know how to put it, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wehĩtanĩrwo hatarĩ ũndũ ũretigĩrwo. Niĩ na ũrĩa tũrehĩtanĩra tũtirehokana kana twĩ thĩna-inĩ. Maũndũ merĩ nĩmo matũmaga. Nĩkĩo kĩhiko kĩhĩtanagĩrwo tondũ nginya mũtungatĩri akĩamũrwo. Nĩkĩo ũhiki o wothe nĩ ũrĩ mĩhĩtwa, tondũ ũrĩa ũrakũhikia ndarĩ na mabiũ, ndũngĩhũra werũ njĩni na oro nawe ndũrĩ na mabiũ. Koguo nĩgetha tũ stand rĩ, reke gatagatĩ gaitũ hagĩe mwĩhĩtwa. Nĩ broti ndĩragũra kwa Ndavaci na to ti witũ ndimũĩ biũ, hagĩe mwĩhĩtwa twandĩkwo. Let's put down things, tondũ no ũcoke ũngarũrũke kana ũkue ciana ciaku ciuge ndwendetie. You understand maũndũ macio? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga mũndũ ehĩte nĩ hĩndĩ ĩrĩa ena bata. Ndagũthaitha, admin, ma ndehĩta mbere ya Ngai ũnengere 10,000 ma o Ngai. Nginya kũrĩ mekaga ũkarigwo Ngai na haha hiũkanagĩra o Ngai, Ngai, Ngai ũmwe ma nĩ ngagũcokeria mbia icio. Ibrahimu rĩrĩa akirie gũkua ehĩtire, ehĩtithirie ngombo yake akĩmwĩra, "Rehe guoko gwaku ũnyite kĩero wĩhĩte." Akĩmũnyita kĩero, akĩhĩte mũnyitĩte kĩero atĩ rĩrĩa mũrũ wakwa akenda kũhikania, ndũkareka hike irĩtu a gũkũ, nĩ ũkamũgĩrĩra irĩtu ana kũrĩa kwa mamawe. Akĩhĩta anyitĩte kĩero. Ngai rĩrĩa amenyire mũndũ no amũgarũrũke, amũingĩririe mwĩhĩtwa-inĩ. Rĩrĩa magĩire kĩrĩko na Ibrahimu, amwĩkĩririe mwĩhĩtwa-inĩ. Ũndũ wothe ũreciria nginya ta ũyũ wa COVID, we kũrũga ũthiĩ mwena ũrĩa, you need a covenant, you need a covenant, you need a covenant. Can I interpret kidogo? Taguthũka rĩrĩ ndagĩka ĩmwe ũtigĩte kara hau. Psalms 66 verse 14, if I'm not wrong. Thaburi 66 verse 14. Arĩa marandĩka, you can put it down, you can put it down. Pastor, you must be very fast. Oyo. 66 verse 14. Oyo ĩrĩa mĩromo yakwa. Coka 13 for continuity. Nĩngũtonya nyũmba yaku ndĩna mahaki ma gũcinwo. Ta thikĩrĩria haha. Nĩ ngũtonya nyũmba yaku ndĩna mahaki ma gũcinwo. Ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. Ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. Twamba gũtiga ha Jeff, ha Jeff, ha tũkũmwĩtaga ũ? Jefitha. Jefitha. Twamba twoke. You know, when you are reading Bible, you must understand the dynamics of the scripture. Amen. Amen. Ndĩrenda kwamba kũruta kwĩhĩta nĩ kĩ na vow nĩ kĩ na ĩciaraga covenant atĩa. Atĩ ndoka hekarũ-inĩ yaku gwĩka atĩa? Ndatonya hekarũ-inĩ. Ndatonya nyũmba yaku ndĩna mahaki ma gũcinwo. Ndĩna mahaki ma njino. Ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. Ngũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. Oyo. Ah, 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 pole pole. Ngũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa, ngũhingĩrie. Ta nyitai haha, tondũ mwĩhĩtwa nĩ kĩ? Mwĩhĩtwa nĩ rũni. Mwĩhĩtwa is a form of borrowing. Mwĩhĩtwa nĩ rũni. Mwĩhĩtwa is a form of borrowing, nĩ ngombo. Mwĩhĩtwa nĩ ngombo. Rĩrĩa wehĩta, wathondeka covenant. Rĩrĩa wa covenant, covenant is a loan, is a form of borrowing. For example, wanjĩkĩra ona nĩ ngeka ona ũguo ũguo kwendaga gwĩka nduma naguo. For example, Hana augire atĩa? Korwo wanjigua ũhe kahĩĩ. Hold. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndiuma na kahĩĩ. Ngai rĩ, ngombera kahĩĩ wahe niĩ nani tondũ kiuma covenant na mwĩhĩtwa wahe kahĩĩ nĩ ngakũhe. Ngwagĩte gũkũhe tondũ ndiuma kĩhe rũni rwa kahĩĩ ngacokia. Ndirĩ visa baba, he visa thiĩ London na niĩ ndakinya kĩrĩa ngona kĩa mbere nĩ ngakũne. Covenant nĩ rũni. And I tell you something, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe provaga no arĩhe rũni ũtakombagĩrwo. Qualification cia gũkomberwo rũni nĩ kũ prove you can pay. Koguo ngĩra Ngai, Ngai ndigĩaga ciana, he kamwe tu na niĩ nĩ ngoya kĩna ngũne. Ngombo ĩyo Ngai no nginya agũkombere. Gĩthikĩrĩria haha, ũngĩaga kũrĩha rũni gũthiaga atĩa? Aingĩ anyu nĩ mũĩ mũrĩ atahe, amwe mataheirwo London, amwe mataheirwo Germany na Australia, ũgakoraga wĩ kĩgege bũrũri wa ũgeni tondũ nĩ watahirwo nĩ rũni rũrĩa wakombete ũgĩthiĩ kwa visa, tondũ werĩte Ngai ngombera he visa nani ndakinya ngeka ũũ, Ngai he mũthuri nani ngũtungate. But when it happened, ndwahingirie.